Rushini rwega turathi na mbere na gucokia ngatho ni undu wa guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ tabarĩra yarĩkĩra Thakame TV muthegi wa rũrĩrĩ tuma na Kangemi Cultural Dancers twakorwo tũgĩthũngũtha mũno na tugacokia ngatho mũno ni undu wa kuwe ũthiĩte na mbere na kunyitanira na ithuĩ nĩ ikereka rĩngĩ no nginya ndambũre jeshi arĩa marathi na mbere na gukorwo makinyitanira na ithuĩ tukambĩrĩria na Steve Kimutho ni ngatho mũno. We love you madam, stay blessed. Joseph Wajohi, Joe Modia, Zakari Mwangi, Meitin Kimani Mugai na Peter Washira, Leonard Kenywa Muthi, Je Mubi Kariuki, Peter Mwangi Gathuri, Gerald Karu, Mwangi Buko, Stephen Waitito, Charles Gashaja Murigo, Simon Maina, Mugai Kamau, Kigoi David, Karatu Samuel, Kiklad Muragiri, Samuel Gadhuku, Hilary Kimani, Hilary Maina Kariuki, David Irogo kuma Pretoria, South Africa, Jimmy Kush, George Kanya wa Nancy, Mwangi wa Bethi Ororigi, Kenywa Washira, Joseph Gitao, Tonius Karuruma, James Murugaro, Asambogwa, Kionoria Kumarishao, wa Boy Stanley, Maina Boku Morris, Simon Maina na Cyrus, Kanyine gatho muno ni undu wa guthi na mbere na kunyitanira na ithuĩ na riu ni ikereka ringi umuthi tugukoretwo tugikigarura ikinya kwina maundu mangi megukorwo magithi makihanika thiini wa bunge na tugukorwo tugikurehera maundu macio imwe kwa imwe no niguo turathi na mbere na kuhunjia thayo muthenya wa rucio niguo maumirira maigoti tugagikorwo tukimenya ni mariko itua ria igoti kuhitukira githurano kinene na turathi na mbere na kuhunjia thayo tondu turi andu mendete thayo mugaikananagia na mundu ucio ungi uria ungienda nawe gwikwo ikaga mundu uria ungi uria ungienda gwikwo tondu wa mwika uru onawe no ugekwo uru no akorwo ti wiaga gwika no Ngai wa muoyo ni agagwika tondu Ngai ndendaga mundu ureka mundu uria ungi uru na ndendaga mundu wa kwirihiria. Thiini wa studio cito twina andu aria mahunjagia thayo gikundi gia thayo etagwo gikundi kia Adonai Ministries gitongoretio ni Pastor Ephantus Thuku makiri na ni magioka mari eri nigetha tukorwo tukihunjia thayo muthenya wa rucio twirigeire gukorwo maumirira makoyo na njira iri kuna hihi andu magirire gukorwo magikate ona thengia ati ni wathire ugithurana na no nginya muthenya wa rucio gakorwo na maumirira uria gatangathwo ati niwe wakorirwo akihituka giturwa kia utongoria wa bururi tugarigeire gukorwo tugikarania atia no mbere ndaya reke mambe matugeithie tukwambiriria nawe Fantas ni ukuhuthira kamera namba imwe wambe ugeithie eroreri umaririkanie witagwo atani niki wikaga ndacokia ngatho guku Kameme TV agicithekio muno ndacokia ngatho ni tondu wa mwiroreri wa Kameme TV ni marito makwa njitagwo Ephantus Thuku ndongoragia gikundi kiaragia uhoro wa thayo kana kiahang'anagia na wethi wa kura wa wethera mutongoria witu wa bururi kura niguo na marito makwa uguo igwa ndeweta ni Ephantus Thuku tukwambiriria tucokere nawe riu utwire ritwa rĩaku we mugeni nduri woka guko na ni ngatho ni undu wa guka ukuhuthira kamera namba 3 utwire witagwo atia na niki wikaga na gikundi kianyu niki gikaga. Okay, hamarito bere ni ngatho nyingi muno kuri Kameme ni undu wa gutunyita ogeni guku. Hamarito njitagwo Martin Muthoi Ndirangu gwitu ni kuri itura ria Nyeri na ngoragwo ndi vice chairman wa Team Adonai. No nyende ukorwo kinjira Team Adonai niki mwikaga. Okay, Team Adonai ikoragwo na kioneki kimwe na murigo ria tukoretwo naguo thiini wa bururi uyu ni uhoro wa kunyitirira thayo na guthiururuka bururi tukigeragia gutariria andu bata wa thayo ni uriku na kuiga thayo naguo niguo tukoragwo tukimahoya maige thayo matigatigithukanio ni undu wa maundu ma uteti kana ni undu wa atongoria na githurano gitibatie gutigithukania muturire wa andu kumacenjia kuringana na maturite maikarite no na thayo na riu no nyende kumenya atirire muthenya wa rucio tuoka guku ni undu wa thayo muthenya wa rucio twirigeire gukorwo tukirwo itua ria igoti hihi kuringana na inyuire andu magirire gukorwo magikarania atia. Okay, andu ni turamera metikire guikara mena uhoreri mahorere meterere igoti uria rikamura na to uria tu andu aria mamukoragwo makiamura cira ri ni andu makoragwo mena maitiririo maguta ni Ngai na ni tubatie kuhe gitio ugi ucio mahetwo ri maamura o maamuri maria makaumana namo ri ithu turi ta Kenya ri tutibatie ati nie nawe tuhitanie ati andu igoti ni ria ugo tondu kahinda-ini ta gaka ni kuroneka bururi-ini andu ni makirite kwitu maundu tuingi muno turathugundwo kuri andu marerana hihi igoti ringikauga ni ng'ania ri ni tugeka atia aya nao makera no guo no ni turageria ni tukoetwo tugithiururuka twita Team Adonai tukigeria guthaitha a Kenya magerie kunyitirira thayo na mundu uhoro wa gutua ati ni ng'ania waho
werwo nĩ igoti niwe wahota rĩ ndũbatie kũndigithũkanie nawe ũrĩa tũtũranĩtie ũrata ũrĩa tũtũrĩtie ndũgũ ĩrĩa tũtũrĩtie rĩ ndĩbatie kũminwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio niguo na no tũcoke kũrĩ we Thuku hihi nĩ wathiũrũrũkĩte mũno na ũgĩthiũrũrũka nginya na kũrĩa Nyina na icigo ingĩ ngũrani kũhunjia thayũ no mũrathiĩ na mbere na kũhunjia thayũ wa mbere nyambe njokerie aikia a kura ngatho na ikari a bũrũri wa Kenya ngatho nĩ tondũ wa gũikara maigĩte thayũ na gũikara mamenyeire thayũ o hĩndĩ ĩyo tũtarĩ tũthuranĩte ona thutha ithurano ona nginyagia thaa ici mũthikĩrĩria ona mwĩroreri wa Kameme no ndĩragũcokeria ngatho tondũ ndĩramenya no gũthiĩ na mbere na kũiga thayũ na ngoiga atĩ kwĩna gĩkeno nĩ tondũ wa muthenya uria twetereire wa rucio ati mahoya maria ũtũrĩte ũhoyaga ma kũhoera bũrũri ona ma wendi mwega gwĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ macokete kana rucio tũgĩkorwo na muthenya tũgakorwo naguo rucio maumĩrĩra marĩa magakorwo thĩinĩ wa igoti nene rĩa bũrũri wa Kenya magakorwo maimanĩte na Ngai na magakorwo maimanĩte na ũthuthuria na ũigĩrĩrĩkĩki wa igoti rĩa bũrũri wa Kenya tondũ Kenya ĩna ũigĩrĩrĩkĩki kana kwĩna ũigĩrĩrĩkĩki mũnene wa igoti rĩa bũrũri wa Kenya ũguo rũciũ maumĩrĩra marĩa makoimĩrĩra nĩ tũgaikara ithuothe tũkenanĩire ona twendanĩte na twĩ hamwe koguo Akenya nĩ meharĩirie kũringana nawe Akenya nĩ meharĩirie gũkorwo maumĩrĩra o mothe marĩa megũkorwo makineanwo maumĩrĩra o mothe ngĩũmĩrĩria Mũkenya kana ngĩaria hanini ngĩaria kiugo kĩa Ngai ngiuga atĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Ngai we mwene ndarĩ kĩruru gĩa kũhũndũkĩra uge wake na ũrĩa oigĩte nĩ oigĩte na ya Ngai nĩ na amina mũndũ wa thĩ no ericũkwo oigĩte nĩ agũcenjia mwana thukuru ĩno kana mwana waku no ahĩtũke thukuru eto university na ithe auge nĩ akũmũtwara no acoke ericũkwo auge ndegũthiĩ no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wa Kameme atĩ Ngai ndarĩ kĩruru gĩa kũhũndũkĩra uge wake ngwĩre ya Ngai nĩ na amina na Ngai ũrĩa ugĩte kana kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ mũndũ wa gũkĩruma mũthikĩrĩria wa Kameme ngwĩre atĩ kwĩna thayũ mũingĩ mũno bũrũri-inĩ na ũgathiĩ na mbere na gũtũrĩkania thayũ ũcio handũ hothe ituri-inĩ ciothe cia Kenya nĩ wakorwo kũihũrĩte thayũ thutha wa moimĩrĩra ma rũciũ nĩ tondũ wĩra nĩ twarutire na ũkĩrĩka nĩ tweterere rũciũ nĩgetha ũhũrĩrwo mũhũri atĩ thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku thĩinĩ wa kũu ũrĩ nĩ gũgũthiĩ na mbere na gũkorwo kwĩna thayũ na bũrũri ũcoke harĩa warĩ na ithuothe nĩtũgũkorwo twendanĩte gũtarĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũkoretwo amunyuithĩtio ũhoro wa ũkabira kana ngũĩ cia ũkabira tondũ nĩ tũhoete na nĩkĩo njikaraga ngĩcokagĩria kanitha ngatho tondũ kanitha ihinda rĩrĩ nĩ ũrutĩte wĩra na njĩra nene mũno wa kũnyitĩrĩra na kũhoera bũrũri witũ wa Kenya ngauga atĩ thayũ wĩkuo mũingĩ mũno bũrũri-inĩ ona thutha wa rũciũ igoti inene rĩa bũrũri wa Kenya kwanĩrĩra maumĩrĩra mayo gũgakorwo kwĩna thayũ icigĩrĩra ciothe cia bũrũri wa Kenya nĩ atĩ gũtikagĩa nginya ona andũ arĩa maumĩragia aganu agũtikĩra mũthenya ta ũcio advantage atĩ nĩ kwagĩa ũrĩa gũtakwendekanaga gũkorwo kũhana atĩ gũgakorwo kũhana magũtikĩra advantage nĩgetha meke maũndũ o marĩa ma waganu ona matikagĩa na chance na njoke ngĩra mwĩroreri wa Kameme television o harĩa hothe ũrĩ kana wĩ Gĩthumo kana wĩ Central kana wĩ Mombasa ndũkahaie kũgĩa na guoya atĩ nĩ ũkuma harĩa ũrĩ nĩ tondũ wa moimĩrĩra ma rũciũ ngwĩre gĩthurano gĩkĩ na maũndũ maya mena thayũ mũno na bũrũri wa Kenya wĩna hinya mũingĩ mũno wa kũhe mũndũ o wothe ũgitĩri harĩa arĩ bũrũri wa Kenya tondũ thayũ na ũgitĩri ũrĩ kuo mũingĩ mũno niguo nigetha tũngĩcokerera no twĩre atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩte njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya gũkorwo tũkĩrũa na ũkabira nĩ tuonete atongoria aitũ mũno aingĩ ao nĩ me mũhari-inĩ wa mbere wa kũhũrana na ũkabira tuona kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩanyitithanirie hihi harĩa hatigarĩte rĩta kanitharĩ nĩ hahagĩrĩire nĩ hahatigĩtie hanini nigetha ũkabira ũthire Okay, kĩrĩa kĩngĩnina ũkabira thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ nĩ atĩ o kabira ona ĩrĩ nini atĩa ĩgakoragwo ĩkĩona atĩ onayo nĩ ĩrekwo atĩa nĩ ĩrakorwo ĩrĩ included thirikari-inĩ na ĩtagwo equal representation ĩyo nĩyo kĩndũ gĩa bata mũno gĩbatiĩ gĩkorwo gĩkĩrorwo ũũ atĩ toguo rĩu nĩ tũronire nginya appointments iria mareka ta cia nominations nĩ marageria gũconsider all those tribes
tribes icio makabira maya manini ri ni maratuika considered na magakorwo nao ni maraheo ite ta ici ingi na hindi iyo ni kiria kabira icio nini yaria makao maria nini kana riu aria makao monaga ta mari mwena wa mahinyiriirio riu ni makuona ona okumbe ni marakorwo magikinya kuigwa ki bururi-ini ni wao na ni maigwa magitungatira bururi wao. Wira wa kanitha thiini wa thirikari niki? Okay, kanitha thiini wa thirikari kiria thiini wa thirikari koragwo ri ya kuiguithania totariu kanitha ni rakorwo ikira ta atongoria ikahunjiria atongoria aya marathurirwo ikamera a Kenya ni mararutire wira na maragweta igwe na maragweta uge wao na riu mubira uri mwena wa atongoria na hau niho kanitha iraingirira ikageria riu ningi ni rakoretwo igithiuruka kuri kiria kuri muingi iramera muikie kura na muikie na thayo na mundu aikia kura ainukire tweterere maumirira ni marakiumire gwakinya kuregwo ni kuragethire step iyo engiria oria mutaratara uri uthiaga na riu kanitha haha hari nyitite ni gukinyira riu hari atongoria aria marathurirwo na aria matanathurwo kumaiguithania ikamanyitithania ikamera ati we utanathurwo na we wathurwo ri inyuothe muri akurutira a Kenya wira koguo ni manyiko maiguithania eri hatigakorwo hena rumena na the moment andu eri maracindana manyitithanio maiguana ri ona aria marama afuasi oni magwika atia ona oni makuona aiko mutongoria witu na uku ni kuarora ri ona ithu ni twiki atia turore nakuo. Na we thuku hihi kurikana na uhoro ucio no ukorwo kiongerera kindu? No nyongerere njugi ati kanitha nio ikoragwo iri na hinya wa utongoria kana ni koragwo ni prayer party nene muno thiini wa thirikari ka thiini wa bururi tondu ona kono katiba ya Kenya maundu maingi maroragwo thiini wa Biblia uguo ngenda kuga ati kanitha ni rugamite kana ni turite ni ya bata muno thiini wa bururi-ini wa Kenya tondu gutari na kanitha ona gutingikorwo kuri na uhoro wa gukorwo ati kuri na irathimo irakinyirira ciana citu uguo ngoiga ati ngigweta uguo mai murata wakwa korwa akiaria ati uhoro wa kabira ici ingi ciothe nini ingituika ati ni iraheo o handu kana hena mutongoria wao ni no njokeire mutongoria wa bururi ngatho tondu wira ucio niguo akoretwo akiruta wa kuiguithania na kunyitithania rurire ruothe na ni meciria makwa na mekioneki giakwa ni nyonaga thutha miaka ingi 5 akiuga ni kuhe munini wake ngiti atwarithie na mbere ni agakorwo nyitithanitie Kenya gutigakorwo ati kabira ino kana eri ingi wakorwo ithuothe turi a Kenya riu ngauga atiri mutongoria wa bururi ucio niguo ambiriirie kana niguo akoretwo akiruta tondu ngirwa nginya ngathiti o muthi ni ukurora andu aria othe athiite iti manyitithanitie othe uguo mutongoria wa bururi akona uigiririkiki wa gutongoria bururi wa Kenya atari na thiini wake ndari ukabira thiini wake uguo ni mutongoria njamba na maguta ma Ngai mari iguru riake niguo na arathimo ni Ngai na athie na mbere na kuruta wira. Riu ni murahutirie thayo na giruraro ni kirathiria na turakihoka Kenya no iguthii na mbere na thayo tondu Ngai niwe uheanaga thayo. Ni maundu mariku mutanyite gukorwo mugika ta gikundi kianyu riu? Gikundi gitu kiri na kioneki kinene muno tondu ni kihotaga kurora na kuingira thiini wa micii iria yatiririkikite tuthia tugakira andu aria matari na nyumba ko gathie micii gacera micii gakora kwina problem ona gitina mberi hindi ya campaign ona gitino kana campaign theri giturite kuo kira kirekire ni kunyita kiranyitirio undu uyu ni tondu wa hindi ya campaign ni koragwo ikihuthika na njira iria yagirire na kuri andu angi mamihuthagira na njira iria itari njega no horo akuhunjia thayu no horo akwira andu ati no wega makorwo magetha mutongoria kana magikiria kura mutongoria uria wina uigiririkiki niguo twameraga tuthiete ta kanitha twameraga ati mwaka 2007 mundu uria okite Kenya akiaria horo wa ati mundu uria murihete Kenya gaguthurwo Kenya ni gugaitika thakame nari na nyoka nene muno tukamera ati tuhoe tutingira kugia na utongoria wa andu tacio tukia no utongoria andu aria metigirite Ngai mundu ucio icoka mweri-ini wa gatano mwaka uyu turi akiaria cigoro icio na ithuita kanitha kana ta kanitha ikirugama ikihoya ikimenya haria yoimire njira igicoka laini kanitha ikirugama na ikihoya uguo nigetha timadonai igirire uhoro-ini wa kuhunjia thayu ona kwaririria uhoro wa andu aria mena utongoria wina uigirikiki thutha uyu wa ithurano no iguthii na mbere na ukontinue kurora andu aria mahinyiriirio ciana cia ndigwa ciana cia ngoriai andu acio othe nginya aria mari thi no tuthia tukamacerera tukamahe irio cia kuria na no TV ni ingi tukihana irio uguo timadonai kioneki kiayo
gitirari o thiini wa hindi ino ya campaign ni kioneki kinene na irathi haraihu na niguo turite ikite tuko tukihunjia thayu tondu thayu batarikanaga ona thutha ithurano tondu nuthi wakora mucinduri na thayu wakora kwina mathina matiganite mici no mau mothe marabatarikana o thayu no uthi ukore muci no nduri na thayu wakora muci ucio guri na indo irabatarikana gutiri na uiguano ciana itirathoma mathina matiganite na muci urabatarikana thayu uguo ithu ta team ni twataga gucokanira muthia muci kwa muci kana mwikaga atia ithu na hindi no twaringagiria andu hindi ria county ya Nyeri ya tangathitwo andu matiraimirie na njira yagirire ithu twathire door to door gutigirira aikari na aikia othe akura a county ya Nyeri ni meyumiria metikire kuoya kura nigetha makahota guthura muigai wa Kenyatta niguo no tukoro tugicoka kuri we ndironire mbeu njithi muno ni maraigire turonire mwanake uraumire ana arokire na matatu agithi gukorwo agicerio na kuria na agithi hihi iyo ni mbica ihana atia thiini wa bururi witu wa Kenya ni utongoria uracenjie na hihi tukuona maundu matari atia okay undu wa mbere urorageria kuonanio ni a Kenya ni makinyite handu makona mutongoria tonginya uthura tondu we mutongu ni undu wa mbeca ciaku kana kindu kimwe kirarorwo muno ni andu ni kioneki kiria wina kio hario kioneki kiria wathie manifesto ria winayo maundu maria uramatariria na andu kaingi tha ici ni Wanjiku ni ohigite ni ararora mutongoria uria wina kioneki giake kia undu ukamuteithia rucio kau ni kaundu ka mbere muno a Kenya mararora tha ici na ngirora nginya muthe uria voting pattern uria kura iraikirio ni ukurora mwanake tocio munini aracindire hari mwanake orari haha wa kiria ni Imenti South arari en wa 24 years old aracindire na andu aria maracindanaga nao ni andu mena mbeca no na uraigwa arekire campaign atari nginya na poster kana ke unaona mundu ucio ni kuona a Kenya ni wamerevu kana yani na andu mohigite na ni mararora nginya kioneki kiria mundu ena kio koguo noguo meguthi magitiganagĩria haro uguo noguo maguthi matiganairie nginya haro na magathi matiganĩrie maundu maku menana ni hindi ya ni undu wa ithurano cioka ikamagayukania maundu mone turakena ni kuona ni marathie mathirite tuthie tukirikiriria nigetha tondu rona twi hakuhi guthie thiini wa imwe kwa imwe tugukorwo tukimemerekia imwe kwa imwe atongoria aria megukorwo makihitithia na hihi no ngorwo tugithie na mbere na kurikiriria na ciugo ciaku cia mwisho na uri urenda gukorwo ukira a Kenya hakwa giaria ta mutongoria ikundi gia thayu mu Kenya handu hothe ari gwire ati matua maria watuire ni tondu uria wekire undu ucio wari wa bata na mari matua tagiru no kwiyuria watuire niki ria ritua ria bata muno na Ngai niwe wagwikirite itua riu thiini wa ngoro yaku uguo ni uhoro wa gucokeria Ngai ngatho na ni uhoro wa gukorwo kimenya ati bururi hau tukinyite urabataraga wena uri uragirwo ikeni urekire riu ha turi ni ha mwathani tondu ni athondekete njira ya maundu kwagirira rucio maundu macio mwathani ahure muhuri nigetha uri urathurite thii na mbere na kuruta wira thiini wa bururi wa Kenya uguo ngi gutangathira ni ati ngorio kiugo ni ndire munabii no ni ngugweta kaundu nguraukwira ati maundu ni makumemega muno rucio na maundu ni mekumemega na ni megukwagirira we na magirire bururi wothe wa Kenya na gutigako kwina thogothogo thutha wa gutangathwo rucio mundu uria waginuko kana uri wako ena uigiririkiki wa gutwarithia bururi na mbere na maundu ni magiriru na ni mega nikwenda kwaria muno tondu siasa ndiraria no maundu ni mega na makumemega muno na mwathani arathime bururi wa Kenya tuko pamoja niguo kiugo giaku kia mwisho hakwa ni kudingigeria kwira a Kenya mathii na mbere na kuiga thayo na no tuguthii na mbere na kumacokeria ngatho ni undu ni maigire thayo hindi ya mbere ya guikia kura magiikia kura na nginya thutha wa guikia kura kwenda mathii manyitete uguo na maige thayo ni kindu gia bata muno tondu bururi utari thayo gutire bururi yes asante na ni ngatho muno ni undu wanyu wa guka na ni ngatho ni undu wa gukorwo mukiariria a Kenya na ni ngatho ni undu wa kuiga thayu na gukorwo mwambiriirio riria kwambiriirie mugita andu kuma miciini mukihuthira mbeca cianyu nigetha andu moke makorwo magikoria magirirwo makorwo metikiririo gwika ni sheria kana ni watho wa Kenya mugicoka mugitigirira ni maumira aria akuru na mugicoka mukinyite ho Ngai amurathime muno ni kwirutagira ona mutetitie kindu Ngai wa moyo amurathime na ni kuhunjia thayu ni ngatho ni tugukorwo tukiaraniria o ringi
na riu ni tugukorwo tukiingira na tugukorwo Ndung'u na mugeni wa muthi megukorwo makiaririria uhoro wa maundu maria megukorwo magithie na mbere, megukorwo makiaririria uhoro wa kwihitithio na maundu maria magukorwo makirigirirwo kwina ithurano igukorwo igithie na mbere, megukorwo magithura aria mararugamirira maundu maingi thiini wa bunge, ni mugukorwo mukinyitanira nayo. Ndugathie haraya tondu ni turacokereria na wi wa bata. Njitagwo Wangichu wa Kariuki.